Guku namba ya arwaru a COVID-19 bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere kuongerereka mũthenya thutha wa ũngĩ. Mĩtaratara ĩtiganĩte nĩ ĩthiĩte na mbere kũrekererio ta njĩra ya gũthaitĩra ũtambia makĩria wa mũrimũ gũkũ thirikari ĩkĩrongoreria kũhukia kĩng'ũki gĩkĩ. Wa ica ikuhĩ harĩ itua rĩa kũhingũra ceceni ya gũthima andũ mũrimũ ũyũ mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania wa Namanga, makĩria thutha wa andũ ana arĩa manĩrĩirwo gũkorwo na mũrimũ ũyũ ũmũthĩ gũkorwo marĩ raiya bũrũri wa Tanzania na arĩa mekwĩirwo gũkorwo maingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya Google. The Ministry of Health will work very closely with these border counties and partners to support them in responding to this COVID pandemic, particularly in terms of being able to build capacity to be able to test for the virus at these points. The Ministry of Health, in collaboration with County Government of Kajiado, is working on setting up a testing facility at the Namanga border point. Anaya na arĩa mandĩkithĩtio kaunti-inĩ ya Migori merĩkanĩte kũingĩra bũrũri-inĩ na njĩra ya hitho. Kuona thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mũndũ wothe ũraingĩra bũrũri-inĩ no nginya akorwo na marũa ma kuonania nĩ athimĩtwo COVID-19 na ndarĩ naguo. Ũndũ ũrĩa makĩria ũkoretwo ũkĩrongoreria matereba marori na njĩra nene. It does concern us that we are beginning to see the numbers within some of these border counties of ours, like Migori and Kajiado, slowly rising. And it's a matter of concern, and this is where I think the issue of being able to test the truckers coming in becomes very important. Matũra-inĩ ma Eastleigh gũkũ Nairobi na Old Town County-inĩ ya Mombasa, thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere kũnyitia mũthiori harĩ gũthaitĩra ũtheremia wa mũrimũ ũyũ kũrĩ ũmũthĩ yanĩrĩire mawatho merũ igũrũ rĩa mũkana wa kũhingĩra kana kuma nja wa matũra maya. Prohibition of hawking, street hawking and any form of hawking within Eastleigh and Old Town in Mombasa. Prohibition of gatherings of whatever nature, and continued closure of malls, markets, restaurants and eateries in these two closed-off areas. Maya mahanĩkĩte ũrĩrĩ namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ yambatĩrĩte nginya andũ 649 kũrũmĩrĩra kwanĩrĩrwo kwa andũ angĩ 28 ũmũthĩ rĩrĩa andũ arĩa mahonete mongererekete nginya 207 thutha wa andũ 5 kwanĩrĩrwo kũhona ũmũthĩ. The positive cases show that the virus is beginning to establish itself firmly within our communities. And in order to stop the cycle of transmission, I'm appealing to Kenyans to present themselves for testing and to observe the containment measures as advised by the ministry. Ngĩribotora Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.